Tũgagathiũrũrũkia kũu tũkĩhoyaga na kamero. Rĩu rĩrĩa njiguire ndĩmuonire haha ndama mũno. Twatũraga nake twendagia Gĩthũrai, tũthiũrũrũkagia twana kũu guothe, Gĩthũirũ, Embu, nginya Meru twathiaga. Koguo maũndũ mau agakwĩra nĩ mandigithirie. Haya, Kimani ũyũ wa Esther tene mwamwĩtaga atĩa? Ah, na okay, ndiaririkana no twatũraga nake twendagia Kimani wa OTC. Koguo nake etagwo Kimani wa OTC. Onake twamwĩtaga wa OTC na niĩ nĩ niĩ ndarĩ wa ndereba yake KBM stroke Z, ndikuga icio ingĩ. Nĩ niĩ ndakuaga tũtirio. Twĩtaga Tũtirio. tũtirio. Tũtirio nĩ tuonje. Tũtirio rĩ, tuonje. Twatũgĩra harĩa ha gĩtambaya, tũgakarĩa manana na tũthũkũmire 15,000. Icio ingĩ ikanyuo Kenya kĩru. Koguo rĩu maũndũ mau aragweta rĩ, agwetire nĩ mandakaririe mũno mũthenya. Anjũĩ mũno. Onokorwo nĩ aranyona nĩ anjũĩ mũno. We nĩwe ndereba wa gũkua tuonje. Mũgĩthiĩ kũhotherwo. Nĩ aheaga wĩra wa gũtũkua na ngari yakwa. Tũgathiũrũrũkia tũu, mũtumia muone kana kau twamũheaga manana, kana gathiũrũrũkĩtio mũthenya mũgima. Kana nĩ gaku? Koguo twakarutaga harĩa Kĩhunguro, Rũirũ, Kĩhunguro na hau. Tũgakaneo kana. Ke mũtwe mũnene kairĩtu, tũgagathiũrũrũkia kũu na kaheagwo mũgate na keki, keki na gathonda ka Fanta. Mũgacirithia riũa. Tũgacinithia tũgũtinda kũu tũngĩhoya nako na nĩ na ngari yakwa yatũra tũrĩkaga magũrũ, no Ngai akĩnjĩka maũndũ mega. Ngĩanjia kwendia thimũ, ngĩona ũcio nĩ ũgũrũki. Rĩu ũhoro ũcio Atiga ngũrie, we ũĩ Kimani wa OTC atĩa? Ũmũĩ atĩa mbere ĩyo atananjia kũrogota cionje? Niĩ okay, niĩ ndũĩ rĩu ndamwambĩrĩirie twambĩrĩria kũhũra show harĩa Gĩthũrai roundabout gũtanakwo Thika Road. Show yetagwo That is atĩa? back 1990. Okay, twahũra twakaga twahũra show tũgeka tũgeka acrobatic. Tweka acrobatic maka tũkangatha andũ, andũ magoka. Na nĩ kũina ndaci ici cia Gĩthũrai ndũĩ acrobatic maũndũ marĩa mekaga. Rĩu gũkagĩa crowd, gwakĩa crowd rĩ gũkĩrĩ kwendia ndawa na rĩu gũkĩhothera Wĩ mwega, rĩu hakĩrĩ maũndũ makĩmakĩtie andũ aingĩ nĩ wakĩigua ũrĩa ciana ciagĩthiũngũkagio agakĩhotherwo no rĩu arakĩona hihi tondũ ũyũ ndwamũkenagia akiuga nĩ egũkĩeherera o kũrĩa andũ makĩmwĩra makĩruta mawoni mao, it is confession time ũngĩ agĩtheka mũno. Makundi nĩ marĩkũ? Comment below, remember to